Riboti cia tũirĩtu tũnini kuoha nda ihinda-inĩ rĩrĩ cukuru ikoretwo ihingĩtwo kwa ihinda iraihu ithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ. No na thengia wa rĩrĩ gũkorwo rĩrĩ ihĩtia rĩngĩtũma arĩa marahahama ciana ici maikio ngono, kũingĩ mathiaga na mbere na mĩtũrĩre yao ta mũtugo. Rĩrĩ mũtũrĩre wa mũirĩtu wambaga kũhana ta wekĩrwo gaturumo nginyagia rĩrĩa akaheo mwana. These girls are getting pregnant at an early age, and ideally nothing happens. Nobody take the initiative to follow up who was responsible and what are the precautions that need to be taken. Mzazi nahimiza uelezane haraka kwa chief ili tuweze kufuatilia, tuweze kujua mwenye kutenda hicho kitendo na tumshukulie hatua. Mũciĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Ethi Laikipia ya rũgongo nĩ kũmwe gwa kũrĩa marageria gũkinyĩra kĩhoto kĩa mũirĩtu wao wa mĩaka 14 ũrĩa wohete nda, na marauga ũyũ nĩ wĩra wa mũndũ ũrĩ hakuhĩ nao. Ile mtu amefanya hii kitendo ni mtu ya nyumbani kabisa, ambaye ni anko yangu kabisa, sababu ile mtu ulikuwa unadhania hata utawashia boma yako ukienda safari mbali, alinde kwako na apate madhara akueleze na akuokoe, ndiye anakukata shingo. Muthenya wa umuthi thĩ ĩkĩririkana muthenya ũyũ Muthenya wa umuthi thĩ ĩkĩririkana muthenya ũyũ wa gũkũngũĩra mwana wa Afrika, aciari a mũciĩ ũyũ marehoka nĩ ikinya rĩa mbere rĩa kũgĩa na ũhũthũ wa gũkinyĩra kĩhoto. Ndio niliamua sasa kuchukua hatua ingine, kuripoti kwa serikali, kwa chief, kwa police station na pia kwa shule ile walikuwa anasomea, nikapeana ripoti. Ndio sasa kijana tushughulike kutafuta tumshike. Because as much as they are young girls, they need to go back to school, their babies need to be taken care of, and especially in a situation whereby a man is over 18, he need to take the responsibility. Wakati shule itafunguliwa, tutafuatilia kwa karibu kujua kwamba watoto wale waliokuwa kwa hiyo darasa wote wako. Yule ambaye hatarudi, basi tutajua atakuwa ameenda wapi, ama ni kwa nini harudi kwa shule. Kama ni mimba, tutaelezewa hiyo mimba mara moja. Mĩtugo mĩhĩtũke nĩ mahinda ũndũ ũmwe na njĩra itarĩ cia kĩwatho cia kũgeria kũhithĩrĩra maũru marĩa marahanĩka kũrĩ ciana, arũĩrĩri a ihoto cia ciana marehoka nĩ megũthiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo nĩguo mũthia mũthia andũ makorwo na guoya wa gũtabania ciĩko ici. Gĩcigo kĩa Laikipia ya rũgongo gĩkoretwo na riboti 8 cia tũirĩtu twa thĩ wa mĩaka 16 kuoha nda kuma mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ, gũkũ ikundi cia gũtetera ciana igĩthiĩ na mbere na kũgeria kũmateithĩrĩria gwetha kĩhoto. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.